atongoria ria mathondekete ngwataniro ya One Kenya Alliance kwirwo manyite mbaru mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga hĩndĩ ya gĩthurano kia mwaka wa 2022. Gikundi kia bunge kuga mawatho maria marandikithirio ni IEBC ni mugaru na watho, kuona mawatho macio ni maragiriire kwarĩrĩrio ni bunge mbere ya mandikithĩtio gatheti-inĩ ya thirikari. Sio rahisi kufanya fumigation at every trip. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ kuga matirĩ na ũhoti wa kũhuhĩra ndawa ngari cio mahinda me mothe toria marathĩtwo, makiuga ũndũ ũyũ wĩna ngarama nene mũno. Na Kenya kũnyitanĩra na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa mĩrũthi. Tariki ni 8 mweri-inĩ wa Mworia nyoni ngakunyita ũgeni thĩinĩ wa mũtamburuko witũ wa Mohoro. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtũthĩrĩri na njĩra ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. Itikira kũnyitanĩra na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia kwambũra hemeno ya mũtamburuko wa Mohoro. Tukiambĩrĩria, andũ atano ni makuire itũũra-inĩ rĩa Kabati-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa kwĩrĩkana kũnyua njohi mũthemba wa Chang'aa ĩna thumu. Kũringana na aikari a itũũra rĩrĩ, mũndũ wa gatandatũ na ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ arĩ hatĩka-inĩ arambĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa nda no arathiĩ na mbere na kũrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Bahati. Mwena-inĩ wake mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Beatrice Kiraguri nĩ ugĩte gũtirĩ kũramenyeka thumu ũrĩa andũ aya marekĩrĩirwo tondũ mĩĩrĩ yao ĩronekanire kũndũ gũtiganĩte, na rĩu kũrerĩkana mũndũ wa gatano arakuire akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Bahati. Kihana wagagu nĩcio ikirĩte itũũra-inĩ rĩa hodi mwena wa Bahati kaunti ya Naikuru thutha wa gĩkuũ kũhũra hodi mwena ũyũ na gũkua andũ atano, ikuũ iria cirĩkanĩte kumana na ũnyui wa njohi cia ibango irarĩ na thumu. Kũringana na mũingĩ wa itũũra rĩrĩ, arĩa marĩkĩtie kũrwo nĩ mĩoyo yao mararĩ na mateta ma ruo ciĩga-inĩ ngũrani cia mwĩrĩ, umwe wao arĩ mwendia wa njohi ĩno. He was shouting that he is in need of help and he is not drunk, so they should take him seriously. He is in need of help. And then they realized that matters were serious and called the employer, who decided to take him to hospital to answer evening yesterday, and he was given some medication. They were to go back today, but unfortunately he passed on in the course of the night. Pombe wanauza plain na ni makemiko, si ati pombe ya karari. Kuta pombe inawekwa sahi kwa maji, kesho watu wanakunywa saa 8. Kazi ndio tungeomba mtusaidie. Hapa pombe imeua vijana wengi. Hakuna mtu anaenda kazi. Kazi ni pombe. Mtu akienda anazokoma kweli ngiri kufika hapa, hiyo pesa yote imeisha. Harĩ atano aya atatũ wao makuire makĩamũkĩrwo ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Bahati, gũkũ mũtumia wao ũkũrũ wa mĩaka 36 na ũrĩa nĩ mũritũ agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩrwo ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ. But one was brought by the police there. So with the information we were getting from the relatives, the patient could not talk. So they were saying that they took illicit brew, and they were adding that it was also contaminated. So our doctor managed them, admitted them, and was managing them through fluids. And when you take alcohol, what you actually require is fluid management. So because we have seen quite a number of patients who have taken poison around here, the common poison around here is organophosphate. Mũingĩ na atongoria itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ macakaĩte kuongerereka gwa ciĩko na biacara ya wendia na ũnyui wa njohi cia ibango, na kũrĩa mokĩrire honge cia ũgitĩri na wathani wa matũũra harĩ kunĩra ritho biacara ĩno. How hard is he? How speedy opposite ni hoja keta wabici ya chibu. Nigetha nine ukeria. Mutumia wa ruga njohi haha next day agora broti kugura na CDF na ndiraka wabici ya chibu. Mweri thathatu hena OCS. Kabatini hena OCS. Nike godwo jikeni itarutete wĩra wakwa. I've done my work. So if the system imeregea, that's a problem. Na tutige gutiro ko kuga ati anga ine covid ne tige gwa kwigwatererwo ni kindu yothe. Njohi nĩ ma nĩ ĩtũnyarirĩte biũ tondũ nginya athuri rĩu nĩ matigire nginya gũteithia ciana gwĩka ati athuri a gũkũ matuĩkire nĩ njohi tu.
muthuri ndekumenya kana ni ekurehe mutu kana ni ekurehe kindu othe moreire guku njohi mirigo yothe yakuithirio atumia mutumia niwe uthukumagira mwana mutware cukuru mutumia niwe uthukumagira muci agure irio ginya athuri acio ri matwikire ona wa kuheo irio ni kuihanikite ciumia nyinyi thutha wa gavana wa Naikuru unyitaniri na honge cia ugitiri kuba kamiti ya mwanya ya gutabania mugururio wa kuhitana na wendia wa njohi cia ibango kaunti-ini ya Naikuru. Haha ni problem na tiliu ona itana thuro haha kihumo kia njohi na ndora ni tana ndu kinya magathama ngatwara na ukinya magathama ni undu wa njohi koguo haha ni pole sana ni ciana cia kuithano na acio ngema hospitali na njohi yo nduru ni gutungira rumire tungimenyete ni andu marakiuga kinya acio manyuite mauga ni mendeithio njohi na mendeithio nu turenda tuone andu ni manyitwo na ni matoro igoti-ini. This is murder case. Ngiribotera Kameme TV kuma ituro ria hudi gicigo mbunge kia Bahati kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa no wa ng'ombe wa Maina. Ni riboti yake tugithina mbere mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni athiete na mbere na mihango ya gucokaniriria atongoria mwaho wa mung'ethaniro niguo kumanyitithania mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2022 kurumirira kuharagana kwa ngwataniro iria mari nayo ya kiuteti ya NASA. Umuthi President Uhuru Kenyatta ni atafanirie mucemanio na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Musalia Mudavadi wa ANC, Gideon Moi wa KANU na Moses Wetangula wa Ford Kenya hamwe na atongoria agethi giraini wa iregi wa Mombasa kurierekanite kuiguithia othe ya gukanyita baru umwe wao kurirukia federa githurano-ini kia mwaka ukite. Mohoro wa Gunya ni wewe na ishimakiria. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni agacĩrithitie mihango ya kumba ngwatanĩro ya kiũteti ĩrĩa ĩkang'ethanĩra na mũnini wake William Ruto kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa gwetha ũtongoria wa bururi ũyũ mwaka ũkĩte. Kũrĩ ũmũthĩ acokanĩrĩirie hamwe atongoria a ciama itiganĩte cia kiũteti kuma mwaho wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ arĩ thingira-inĩ wa iregi wa Mombasa. Kũringana na ndũmĩrĩri ya thingira wa iregi ugĩte President atabanirie mũcemanio na atongoria aya nĩguo kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma ũkũria bũrũri-inĩ arĩ hamwe na morũrũ ma kĩng'ũki gĩa COVID-19 kũrĩ bũrũri, njĩra cia kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri ũndũ ũmwe na bata wa gũthingatithia thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri ũyũ. No kũringana na riboti cia gwĩtĩkio mũcemanio nĩ ũmũrĩkire na njĩra nene ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. President akĩrĩkana gũthingata atongoria aya kũgĩa na ũrũmwe mbere ya gĩthurano gĩkĩ nĩguo kũgĩa na mweke mwega wa gũkaiũkia ũhotani. Kuria ningĩ erekanĩte kũmoria metĩkĩre gũkanyita mbaru mũtongoria wa ODM Raila Odinga gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ mwaka ũkĩte. It is not about where you are. It is about where we are. And the minute you start talking we, that is the basis of success today and into the future. Arĩa macokia atongoria aya na arĩa marĩkĩtie kwanĩrĩra ndigano yao na kĩama kĩa ODM kũrũmĩrĩra kwaga kwĩhokana thĩinĩ wa ngwatanĩro ya NASA maugĩte nĩ marĩkĩtie kũmba ngwatanĩro yao njerũ ya One Kenya Alliance ĩrĩa maugĩte nĩ meharĩirie kũnyita ũgeni ODM magĩe na ũiguano mwerũ, no mahinyĩrĩria no nginya mambe maranĩrie na ciama ciao mbere ya gũkinyanĩria itua rĩothe. To confirm our irreversible commitment to the One Kenya Alliance in partnership with KANU and any other like-minded Kenyans. As far as we are concerned, NASA is part of our political history. How wonderful it is, you know, to see my brother Stephen being flanked by Chap Chap and Nak. It's beautiful. Huh? Because I will assure you, there is no way a country can move forward if leaders are not together. Nĩ mũcemanio ũtanyĩtwo kũgucĩrĩria mawoni kuma honge itiganĩte cia ũtongoria bũrũri-inĩ, makĩria kuona ũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka kũrugũria kĩoneki gĩake gĩa gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ akiuga nĩwe mwagĩrĩru mũno gũtongoria bũrũri. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya.
Kamete ya ithurano na mihaka IEBC ni iragararire mitaratara iria fati hari gucabithia mitaratara ya uhuthiri wa mbeca cia kambeini githurano-ini kinene giukite. Abunge nio maheanite murugamo uyu makiuga ati mitaratara ino yabatie kwamba kuneanwo thiini wa bunge ya bururi yariririo na ningi gukuruhania woni wa muingi mbere ya kumicabithia ngatheti-ini ya thirikari. Kimani wa Ngojiri ni mwandiki witu na niwe wina riboti ino makiria. Ndereti igie mitaratara ya uhuthiri wa kigina gia kambeini iria iracabithirio ni kamiti ya ithurano na mihaka IEBC muthenya wa ira ni ambururite urugari gatagati ka abunge aria riu marauga ati muikariri giti wa IEBC Wafula Chebukati angiambire kuneana mitaratara iyo bunge-ini yariririo na ningi muingi ni ungiraheirwo kanya ga kuheana woni wao. Because you cannot separate the financing guidelines from the regulations. And they can only be published with the regulations after having been approved by the National Assembly. And therefore what the IEBC did, even though noble or with good intentions, was not procedural. Kuringana na watho wa ithurano wa mwaka wa 2013, IEBC ibatie gucabithia mitaratara ino mwaka umwe mbere ya githurano kinene gitafanitio, na IEBC yaneanire mendekithia megie mitaratara ino kuri bunge kiumia githiru, na uguo IEBC irari nginyagia na muthenya wa ira gukorwo icabithitie ngatheti-ini ya thirikari gukiringithanio na ati githurano gigatafanio tariki 9 mweri wa kanana mwaka ukite. They were trying to beat the timeline of 1 year, which is a requirement of the Parent Act, before these regulations can apply in the next general elections. Be that as it may, what they published yesterday are not implementable. If they don't form part of the regulations that are currently before the House, and even if Parliament in its wisdom approves those regulations in the coming days or weeks or months, it is clear that they cannot apply in the 2022 elections. Hari uhuthiri wa kigina hindi ya kambeini, IEBC ni iraheanire mbeca iria huraniri ngurani mabatie kuhuthira matagukiria githimi kiria kiheanitwo, na thigithigi ino iranjiriria kwiyumiria riu ikionania uhotekeku wa gukorwo mitaratara ino yahota kwaga gukahuthika hindi ya kambeini cia githurano kinene giukite. National Assembly can actually amend the Elections Campaign Financing Act 2013 to allow for those regulations to be applicable even if they are published or they are gazetted as late as next year. That we can do. But before the law is amended, the law must apply. Really. Hamwe na uguo riandikithia ria Chebukati ria kuongererwo kwa bajeti ya IEBC nginya ciringi bilioni 40 ni undu wa githurano kinene no ituthurite ndereti hiyo woni ngurani ukiheanwo amwe makiregana na riandikithia riri no angi magitikaniria nario. Hakuna bajeti ya hiyo pesa. Kwanza hiyo pesa tai wako naye, mimi napendekeze ielekezwe kwa mambo ya afya na elimu na mambo ya ukame. Yale matumizi ambayo IEBC itaweza kutaka kutumia itaweza kuwekwa katika hiyo budget ama halalishwe kupitia supplementary budget. Kwa hivyo sioni mtu yote ambaye, nafikiri yule anayesema kwamba uchaguzi yairishwe ni mtu ambaye haelewi cycle budget ya serikali. Twatigia wiki 52 na no nyende wiki icio 52 o wiki Chebukati ecemanie na ciama cia uteti iria ciothe cithuritwo nigetha aikaraga agituheaga account ya uria ekite kuria aragonyoka tukamugonyora tukamucokia raini. Kwa ihinda riri aria maranyotera iturwa ngurani magweterera kuona uria uteti ukwigarura thiini wa ndeto ino. Handu-ini ha Kameme TV twitikirie twambe tuinikiririe ikereka ria mbere ria mutamburuko wa mohoro ndugetikire gufashia mitambo nituguko tugicokereria oro ringi tuthi na mbere na gukuihurira maria mari thiini wa kiondo gitu kia mohoro mahwa-ini wa umuthi.
Maretwa maku na kuria umite? Ritwa riakwa ni James Kamo. Nyumite Ruiru. Niki gikureta guku thoko na haulu umuthi? Ugu kwa uro njukite kugira ngari yakwa ndiragurire na bei ya thi na bei ya mwanya ya ciringi 2,859. Ngari ino ya auro ni bangite kuruta wira wayo nayo wa kwendia tuthukuma na gukua indo cia gatuka ndinako. How low can you go? Ungithie thi nginya ha? Bid now. Auction ya Probox thĩinĩ wa thoko ya Haulo rĩu ĩrahingwo thutha wa wiki ĩmwe tu, ti mweri ũmwe, nĩ wiki ĩmwe tu. Wĩgũrĩre ngari ĩno ya wĩra mũthemba wa Probox 2015 model Jumamothi ĩno ũgacĩrithie biacara yaku. Nĩ ũhũthũ, tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 777892 account name wandĩke kiugo ka ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid o rĩu ũcomoke na Probox ĩno njerũ Jumamothi ĩno. Jinland Housing Development Company Limited nĩma kũharĩrĩirie kĩruũrio kĩnene gĩa Summer Green Estate nĩ mwena wa Juja Farm harĩa Juja House mweri 21. Ici nĩ mburoti iria andũ a mbere kũgũra maraheo 600,000 cash kana 650 warĩha na installments. Deposit nĩ 880. Icio ingĩ ũrĩhage o mweri 14,000. Na rĩu ndeto njega ĩ haha. Equity Bank nĩ magakorwo ground nĩguo makuonie ũrĩa we ũngĩgĩra plot yaku ũrĩhage o kahora. Kũbook plot yaku hũra thimũ. Ningĩ no ũcera wabici citũ Gĩthũrai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's header beats it. Ndakwithia mwiroreri njitagwo wa Kabura Joseph na ruo rwimbo rwitagwo nguraro-ini na nima ni nguraro-ini cia Jesu ciatunyitithanirie na Ngai twari andu a guthira twari andu tuhu nguraro-ini cia Jesu igituma tutuike andu kuri ungienda rwimbo ruru rutuike skiza thimu-ini yaku no ngwihoe na gitio unyite thimu yaku uhihinye *811 *229# o ringi oya thimu yaku uhihinye *811 *229# ni ukigwatira rwimbo ruu na Ngai witu akurathime. Thengio muno ni ngwende moyo wakwa wahonokeire ngoro-inĩ cia Jesu karĩrĩraho. So, it's just the two of us. Can't beat this. Beat this? Oh, hey. You can't beat the Champions League, Europa League, La Liga, Serie A, and the Premier League. All 380 matches of it, with its own dedicated Super Sport channel, my G. Get a HD decoder, dish kit, and 1 month of DSTV access for only 2,999 Kenyan shilling. Karibu muno thiini wa tatu Bonanza Live twiro ria witagwo umite ku uraigua atia maundu mahana atia Nitagwo Hana wa Irimu Gathu. Yes. Nyumite Naivasha. Na ndaigua wega muno ni kuhotana na ngakena. Tondu ni ngeretie na ngahotana. Na uria utageretie ndangihotana. No muhaka uthake ni getha uhotane. Ni thakite ringi na ngaria mbeca ni ndite 6,000. Aya. Na riu ni ndari eno. Na no guthi na mbere guthaka. No guthi na mbere guthaka. Tondu ni kiama ni kiriagwo nie ni njui to ni ndite. Yes. Ona mutambo kiri naguo haha waku. Ai matirona. Ihau kuna pinya.
Tugacokia ngatho ni unyitaniri waku tugacokereria oro ringi. Uyu ni mutamburuko wa mohoro. Ene ngari cia ukui wa muingi ni maugite matiri na uhoti wa kuhuhagira ngari ciao mbere ya mambiriirie thabari toria marathitwo ni ministry ya ukui, makiuga undu uyu uri na ngarama nene muno na ningi ndungihotekeka. Kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni ceceni ya Kameme TV, ngari nyingi itirathingata watho uyu ihinda-ini riri. Ataramu wa ugima wa mwiri maugite riu muingi niguo ri ugwati-ini kuona angikorwo watho uyu ndugukinyanira niguo gukorwo na gutherema kwa murimu wa COVID-19. Mwandiki witu Bataru wa Mwangi ni wotuhaririirie riboti ino. Muthenya wa kere kuma thirikari kuhitũkĩra ministry ya ukui gwĩtĩkĩria ukui wa athii ngari-inĩ cia mũingĩ itĩ-inĩ ciothe. Rĩu rũhonge rũrũ nĩ rũthiĩte na mbere na kwĩmathĩra kĩgĩna makĩria harĩ o thabarĩ. Ona kũrĩ ũguo mawatho mamwe marĩa thirikari yendekithirie makinyanĩrio nĩguo ũndũ ũyũ wĩtĩkĩrĩke matirĩ marambĩrĩria kũrutithio wĩra. Ũmwe wa mwarĩ watho wa kũhuhĩra ngari ici ndawa thutha wa thabarĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũronekana gũkorwo ũkĩritũhĩra anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ. Edwin Mukabana niwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Kenya Bus Service akigweta atĩ ũndũ ũyũ ndwagĩrĩire gũkorwo arĩ mũrigo wa rũhonge rũrũ, ĩndĩ warĩ ũkorwo ũgĩkinyanĩrio nĩ thirikari cia kaunti, ũndũ ũrĩa thirikari ici irethemana naguo. Fumigation itafanywa after the day, siku ikiisha ndio utafanya fumigation. Manake tulipoanza hilo swali la fumigation ilikuwa ni county government ndio ilikuwa ifanye fumigation. Kuringana na Mukabana, anyitite rũhonge-inĩ rũrũ matiarĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria ikinya rĩrĩ, ũndũ ũrĩa watigĩirwo thirikari ya kaunti ya Nairobi, ĩndĩ thirikari ya kaunti ĩno yaheanire mendekithia ma kũrĩhia ngari ici, ũguo ndũgamano ĩgĩthegea. Baadhi ya watu wa county government walitaka kupewa pesa shilingi 500 na wengine wa county government wakawa wanataka wapewe pesa shilingi 1000, na hiyo ilikuwa sheria ilikuwa inasema every month ufanye hivyo. Kwa hivyo tukaona kwamba hii haiwezekani. Sio rahisi kufanya fumigation at every trip, lakini kile tunasema ni kwamba chukua sanitizer, hata kama ni jik, uweke katika maji, na baada ya kufika mwisho wa safari panguza pahali watu wanashika sana kama conductor. Ũndũ ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo jika makĩria nĩ ataramu wa ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa magwetete ikinya rĩrĩ gũkorwo rĩtigĩte ũgima wa mwĩrĩ moko-inĩ ma mũthii. Kwetu kama wataalamu ya afya, jambo hilo hatujalipigia msasa. Ni jambo ambalo nadhani kivyangu serikali imejaribu kutumia kama njia ya kuweza kubalance between the health ama uchumi na afya ya wananchi. Kwa hivyo sio jambo mzuri kulingana na sisi. Brian Ashira niwe mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa maabitha ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, akĩgweta ikinya rĩrĩ ta kĩonereria kĩa atĩ athii nĩ magĩrĩire gũkorwo na ũmenyereri makĩria nĩguo gwĩthemana na ũtambio wa mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ. Remember tuko na the Delta variant itself. That thing is very lethal. Ni kitu ambayo hiyo virusi hivyo sio vya kuchezea. Kwa hivyo ni jambo ambalo wananchi inajaribu kumaanisha, serikali inajaribu kumaanisha kwamba afya ya wananchi iko kwa mikono yao. Kwa ihinda rĩrĩ ũkui wa athii no ũratanywo gũthiĩ na mbere ta ũrĩa thirikari yetĩkĩririe, gũkũ wa Kenya makĩhoywo gũkorwo na ũmenyereri makĩria. Thutha wa thirikari gũkorwo ĩgĩtĩkĩria athii gũkorwo magĩkua maiyũrĩte ngari, rĩu kĩũria kĩnene nĩ kĩgiĩ kũhuhĩra ndawa kwa ngari ici, ũndũ ũrĩa rĩu ũtarĩ ũragĩa na kĩhonia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma stage ya Isaac Kochi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Ngatho muno makiria Bataru wa Mwangi ni riboti iyo. Andu ni mathie na mbere na guthingata mawatho ma COVID-19 niguo kugiririria gutherema kwa murimu uyu makiria. Tugitigana na icio, mugaru na mutaratara wa githomo wa 844, mutaratara mweru wa githomo wa CBC ni wikiriire muno taranda ya o muruto kuringana na mathomo maria araithirania wega hatari gucokaniriria hamwe marks ciake. Ona kuhana roguo, aciari ingi matiri marataukirwo uria maumirira marutwo rungu rwa mutaratara uyu maragerekerwo niguo kumenya kana ciana ciao ni ireka wega mathomo-ini. Ngina wa Wandurwa niwe utuhaririirie riboti ino.
Rungu rwa mutaratara wa githomo wa 844 maumirira ma igeranio cia arutwo thukuru-ini cia muthingi magerekagwo na max gatagati ga kifungo na 500 riri arutwo a thukuru cia secondary nao magerekagwo na grade gatagati ka A hari murutwo uria wikite wega makiria na E hari murutwo uria wandikithitie maumirira ma thi makiria. Mutaratara mweru wa githomo ona kuhanura uguo wikiriire gukuria taranda cia arutwo maumirira ma o murutwo makigerekwo thiini wa ikundi inya kuringana na ithomo riria murutwo aronania ucamba ta uria Paul Wanjohi mutaramu wa maundu makoniĩ githomo aratariria. Hari kategori ya kuga ati hihi kigeranio kiria weka kana subject iria weka ko ni ta mathabu hihi wakinya handu haretwo ati ni wa exceed expectation ugo ni kuga ora tugaga tene tugaga atiriri iyo ni excellent ni njeka muno ni karibu kuga ni wagia ciothe iyo ingi nayo ri ni wakuhiriria kugia icio na ni otugaga atiriri very good hihi ni wagia ta kindu 90 uguo kana 80 na wengi ni ratugaga atiriri approaching expectation na kantuka gwatirire iyo ni njega kana niyo mwalimu andikaga buku-ini yaku we muciari kandiko good hari ringi yandikagwo fair arutani aria ega matiandikagira ciana poor tondu gutire mwana poor. Oho agitariria gitumi kia maumirira ma igeranio ici kuringana na o ithomo kwaga guturanirwo na arutwo gukorwo matekuheo namba ta hau kabere. Gutire hingo mwana agirwo ati wewe above expectation kana you are approaching expectation hari subject ciothe tondu hihi hari imwe no korwo uma mwega hari mathabu no wathi hari githwairi ndureka wega kana korwo ndureka wega hari githwairi wathi hari home science ndureka wega oguo gugakora atiriri o mwana ena haria Ngai amurathimire o mwana ena kamweke gake thiini wa githomo giki. Rungu rwa mutaratara uyu arutwo makoretwo makigerio kiria mathomithitio makiria kuhitukira maundu maria mamarigiceirie igeranio iria iharagirerio ni kanju nene ya igeranio muthia-ini wa mwaka ikiiganania arutwo othe kuma kona ciothe cia bururi hatari guthutukania. Neki ni rageria muno guthondeka ciuria njega undu kiuria kiria kirorio no nginya gikorwo kina anja totari ndungiona makiuria mundu atiriri ni hatungiruta iria kiuria kiu no koke na maundu maingi muno mwana no auge no rirutwo fridge tondu kwa rirutagwo fridge hari ungiuga ona mami no atuheiria tondu ni oya te mami ni aheaga kana karia kanini iria. Ngwataniro ya mwarimu murutwo na muciari ona kuhanura uguo ni ya bata hari kugacirithia maumirira na gukurana uhoti wa o murutwo mathomo-ini. Muciari toguo kuritie ndabati guthii thukuru kuga niki mwana wakwa tana heo max. Ugenda kumenya marks cia mwana waku kana uria areka thiini wa CBC ni mumenye uria CBC turerwo ni ati no muhaka urumirire o muthenya uria mwana waku arathoma ugathie thukuru ukona uria mwana arathoma na ukafuata nginya mucii mwana waku arathoma atia oguo ugiona handu atarathie wega ri ugathie he mwarimu ukamwira mwarimu haha tirathie wega. Handu-ini ha Kameme TV gitagwo Ngina wa Waduru. Tuthumure oro ringi ndugetikire gugifacia kana gutegetura mutambo ucio ni tugucokereria thutha wa ihinda ritari coho. Now, you can always be sure it's Equity calling. When we call you, we will use only this number 0763 000 000. Always be sure it is Equity calling. Kwa majina naitwa Mwinyi Faki Khatibu, ni mkazi wa Jomvu, Mombasa County. Sasa nimestaafu, nilikuwa nifanya kazi benki. Ni mtu tu na enjoy retirement yangu nikiwa nyumbani. Nimecheza loto kwa muda wa kama miaka 2 hivi. Kwa hakika pesa niliyoshinda natarajia kwa upande mwingine itanisaidia kulipia shule ya baadhi ya watoto ambao wako shule. Endelea kucheza, usichoke wala usikate tamaa. Lengo langu katika mchezo wa loto ni ile 25% inayosaidia jamii. Nikitoa kama shilingi 200 kwa wiki, nikijua katika hamu hizo 250 zitaenda kusaidia mradi fulani wa loto mahali, hiyo inanipa utulivu sana wa moyo. Nĩ ũkarĩaga maciaro ma wĩra waku, irathimo na kũgacĩrithia nĩ igatuĩka ciaku.
mutumia waku agatuĩka ta mũthabibũ ũrĩa ũciaraga mũno arĩ kũu nyũmba-inĩ yake thĩiniĩ. Ciana ciaku ituĩke ta nguna cia mũtamaiyũ ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra *811*393#. Harĩa ithuĩ tumĩte nĩ mahoya, ona haha ithuĩ tũrĩ nĩo mahoya, ona harĩa tũrathiĩ no mahoya, tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya. Yes, nĩma kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrathiĩ nĩ mahoya. Na nĩkĩo Jumamothi ĩno tũkarũrũngana gũkũ tũrĩ Top Care Paradise Matu, kũrĩa tũrendia buroti na thogora very special wa 120,000 only. Na kuo kũbuku rĩ nĩ 20,000 peke yake, ũgetĩkĩrio gwaka hau. Na nĩ ũndũ wa kũrũmbũiya arĩa magoka Jumamothi, twĩna mũgendi Martin wa Jane. Ugoka na 20,000 na ukena twaraba. Ni undu muthenya ucio ni ningatongoria kigoco. Na tucemanie Jumamothi na Roiro Town, Greek Towers first floor, kana tuhurire thimu namba ni 0748 705 405. Ririkana gutire mbeca nini, bata no uria ungicihuthira. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa ũhigithia. Tugacokereria oro ringi tuthi na mbere na mutamburuko witu wa mohoro. Arimi na endia mahiũ thoko-inĩ ya Iciara ĩrĩa ĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Embu na Tharaka Nithi nĩ matetete nĩ thogora wa mahiũ kũgwa nĩ ũingĩ wa mahiũ marĩa marendio thoko-inĩ ĩno. Arimi aya maugĩte mbũri imwe kwa ihinda rĩrĩ irauma ciringi 3,000, ũndũ ũrĩa unĩte arimi moko rĩu. Mwandĩki witũ Dennis Fundi nĩ acerete mwena ũyũ na agatuharĩrĩria riboti ĩno. Gũkũ nĩ Iciara, kaunti nini ya mbere ya igũrũ mũvakari wa kaunti ya Embu na Tharaka Nithi. Thoko ĩno arimi na agũri magana mabiũ mekinyagia wa mũthenya wa kairĩ wa kiumia kwambĩrĩria thinacara cia iroko maũkĩte kũthogorana mabiũ. Uyu ni Samuel Muronje, muvuri biashara wa mabiũ kuma kaunti ya Tharaka Nithi. Atuĩkanĩte rũgendo rwa kilomita 10 aũkĩte kwendia ng'ondu ciake 5 nĩguo agĩvisi ya mwana wake. Wata ũrĩa aratarĩria thogora ni wa kunanga ngoro. Mashara nayo wakati tulikuwa tunanunua hapo mbeleni kulikuwa kusuri, lakini wakati huu sasa mbuzi zimeanguka kabisa. Kuongezea hata wale wananunua wanakuja kuuza ya kulipa karo. Ni taabu tu. Mbuzi kama karo ni 10,000, mbuzi ni kama mbuzi 5 sababu ni 2,200. Kuma kwĩ Muronje turacemania na Felista Wangumi na muthuri wake arĩa maumĩte Ngunyumu mwena ũrĩa nĩ makĩria ma kilomita 20 kuma thoko ĩno. Kuma iroko matiendietie wanambũri ĩmwe nĩ ũndũ wa thogora iria iragũrwa, na kuoguo gũkorwo mayũgwatire wa kuoga mbeca cia kũrũmbũiya mabataro ma bata mũciĩ-inĩ kwao. Na rĩu mbũri gwatuĩka thogora wĩkuo tũtingĩendeke tondũ thogora wĩkuo nĩ wĩ thĩ mũno. Na rĩu kuma kĩang'ombe nginya nĩ kĩndũ ta kilomita 20. Turacite kwendia mbũri gũkũ nũndũ wa rĩrĩ nĩ thĩna wa mbia cia cukuru na rĩngĩ kũrũa na ng'aragu tondũ tako tũraketha kĩmera kĩega. Thoko rĩ mbũri na ciira tũrendagia 3,000 kana 7,000 iragũrwo na 3,500, ukethera na visi ya 10,000 ndũngĩavondi kũgũra, ukethera ciana nyingĩ gaikuma cukuru nũndũ wa thĩna ũcio wa visi. Endia mabiũ thoko ĩno na arĩa nĩ ekaria mĩena ya mbere na Tharaka iria takinyagĩrwo nĩ mbura ya kũigana marauga mayũgwatire wa kũgomerwo nĩ ng'aragu kuona matirĩ maketha mĩgũnda yao, na rĩu mabiũ marĩa maroreretie igũrũ kũthondeka ũtũro matirĩ mavaumithio. Hapa tunauza kukata pesa. Naye njua naye huku ni hakuna mahali pa kuweka kichwa. Mvua ikinyesha sisi tuko katika shida. Ndiposa anasema serikali inastahili kuingilia mambo ya soko Iciara. Yora ukame wa ukaka na riore ara mburi ni gocaga ni undu andu engi ni mendia mburi wanamburi kavota ukethera ni cia ruci ndoi value itena bei mbega nundu wa gukorwa yora ya tonya andu ni mavinyikaga wana gukura thoko ino ni onene na wendi wa mabiũ bũrũri-inĩ biashara gũkũ rutagĩrwo riũa-inĩ undu vecaga ekariria rariomo ria kuruta biashara.
Tungeomba sana serikali tuangalie sana na tuangalie katika hili soko tunaouzia liko na jua, hakuna maji, hakuna choo, tuko na shida mingi sana. Wanathengia ya gukura thoko ino ya mavuyo ciara ni onene bururiri endia na nguri ya mavuyo thiini wa thoko ino ni maroga matira na umithio no nene wayo kuona thoko wa mavuyo ni kurukirite nthi na gikiro kinene. Dennis Fundi, Kameme TV ni mwena wa ciara kaunti ya Embu. Tokiuma kaunti ya Embu tuthie kaunti-ini ya Nyeri kuria andu atatu aria marekwirwo gukorwo makiuraga o undu umwe na kunyamaria atwarithia bodaboda kaunti-ini ya Nyeri ni maikitio ngono. Ndeto ino ihithuritio ni county commander wa Nyeri Ediel Nyange. Nyange ni augite atatu aya maikirio ngono mwena wa Nairobi, Karatina na Narumoro na ni matanyitwo gukinywo igoti-ini wona uthuthuria wa kinyi kana uthuthuria wa kinya muthia. Ikuo cia atwarithia bodaboda kaunti-ini ya Nyeri ikoretwo ikiongerereka o muthenya kuria aingi ao matunyagwo bodaboda ciao na thutha ucio makonekana moragitwo. Na thutha wa makaya ma ihinda iraihu riu hari na kamweneni thutha wa komanda wa borithi kaunti-ini ya Nyeri Ediel Nyange kuithuria ati andu atatu aria marekwirwo gukorwo magitabania ciiko ici cia wikinai ni marikitie gwikio ngono. Gukwa kiaria na andiki ya mohoro nja ya ceceni ya borithi ya Narumoro, Nyange ni augite ekwirwo aya atatu maikirio ngono tauni-ini cia Nairobi, Karatina na Narumoro thutha wa maabitha borithi kwambika uthuthuria baranginyo wa ikuo cia andu a bodaboda. They managed to arrest the first suspect, Patrick Mureithi Maina. Questions started, leading one to another. They managed to move to Nairobi Kayole area, Uruai Block 10, and arrested the second suspect, Mureithi Derito, who was actually found in possession of the motorbike which was stolen, the motorbike which belonged to the deceased. Arrested and brought back here. First suspect, Mureithi, confessed that it is true he was leading the team, and it is true that they murdered this gentleman in Tagwa area. Nyange ni arutite mukana mururu kuri ekinae kaunti-ini ya Nyeri akiuga maabitha ake mari ritho gutigirira minyamariko ya atwarithia bodaboda udumwe na ikari ya kaunti ya Nyeri ni yakinya muthia. The police officers are serious and thorough on their duties, and that's the reason why we have arrested all of these criminals. Ninge ni arutite ritana kuri muingi akimoria matige kuoya watho moko-ini mao na handu-ini hake mahe mweke maabitha borithi marute wira wao. Benjamin Mwangi ni muikariri giti wa atwarithia a bodaboda akiuga riu mari na mwihoko thina uyu ni gukinya muthia, akiuga makiria ma atwarithia bodaboda 10 riu ni moragitwo. Last year na mwaka uyu andu aria makoretwo magikua nduthi makahenjakwo na makoragwo nduthi ciao ikaio mari andu ta 7 no riu ni turacokia ngatho aikwa andu acio ni manyititwo. Undu uyu ukite thiku nini thutha wa atwarithia aya kuma tauni-ini ya Narumoro gutabania mururungano. Bururi wa Kenya ni unyitanire na mabururi mangi gukungwira muthi wa miruthi ari njira ya kwanirira na kayu kanene bata wa kumira matakuona namba yayo ni kunderete na njira nene. Hindi ya mabura maya guku Nairobi, Minister wa Ugendi Najib Balala ni ugite kwa ihinda ria miaka 13 namba ya miruthi guku bururi-ini ni yongererekete na miruthi 619 tu, undu uria augite ucungiriirio ni ugwimi uhahami wa ruri na mirimu. Gitawa Wanjiko na ndeto ino. Bururi wa Kenya ni wa gatatu thiini wa thina uingi wa miruthi thutha wa bururi wa Afrika ya muhuro na bururi wa Tanzania uria utongoretie na miruthi itanyiheire 8,000. Kuringana na Minister wa Ugendi Najib Balala akiara hindi ya igongona ria gukungwira muthamaki wa Nyanjara guku Nairobi, oigite namba ya miruthi yongererekete kuma 1970 mwaka-ini wa 2008 nginyagia 2589 mwaka uyu wa 2021. Balala oigite muruthi uria ni nyamu imwe gatagati ka iria ciuikaine ta Big Five no wa bata muno bururi-ini na gwi bata kuramata. In Kenya we have slightly above 2,500 lions,
according to the latest census, and these lions need to be protected. We in Kenya, our emblem, our national emblem, has the image of 2 lions, and also as well we market Kenya's tourism as the Big 5. So it is important to protect this very important iconic species. Oigite mathina maria maracungiriria namba ya miruthi gukundera ni ugwimi, wahami wa cikaro ciayo na mirimu. Is lack of appropriate food. As PS mentioned today, if we don't have the cycle of the small game being available for the lions, that becomes an issue. So it is food, it's diseases, it is space. Thina ungi miruthi iragerera ni kuhingiririo na kwendio mabururi-ini ta Afrika ya Mohoro, undu uria ureganitwo naguo ni ruhonge rwa thi rwa kugitira nyamu rutongoretio ni abithaa munene Edith Kabesime, akiuga undu uyu ni kwagarara ihoto cia nyamu. It is up to us to protect these lions, to protect this iconic species. It's on our coat of arms. It is part of our DNA. So we're losing lions because of habitat loss, because of illegal wildlife trade. So we really need to come together. Balala ogereire uhahami wa cikaro cia nyamu ta miruthi bururi-ini urehete haro gatagati kayo na mundu na gucungiriria ikuo. Riu thirikari ikiriha muigana wa ciringi bilioni 14 ari hathara ya undu uyu. We are developing a strategy of how we're going to address the issue of human-wildlife conflict. But the human-wildlife conflict has become the biggest challenge we have currently, apart from poaching on our endangered species. Thengima mogwati maya na mangi macungiririe miruthi kuhuka mabururi-ini 26 gitaro-ini kia Afrika. Riu namba ya miruthi ira ikaraga nyanjara-ini ikirikana no ngiri 20 tu. In 1900 we had almost 1 million lions all over the world, and today the numbers have gone down. Iria igongona riri miano ya miruthi ni ruguririo ira igukorwo ikiendio thoko-ini ya muingi kugeria gwetha mbeca cia guteithiriria uramati wa miruthi gitaro-ini kia Afrika. So this is a celebration not only to profile but also is a way to fundraise. In November we'll have the auction being done, and currently I've been told today these elephants are being launched across the lions. These lions are being launched across the world. So 7 other big cities in the world are hosting the same lions that we have here. Mothe wa miruthi ukungwagirwo tariki 10 mweri wa 8 oro mwaka niguo kugitira muthamaki uyu wa runyanjara ndakanahuke na gutiga njiaro cia rucio makiria guku bururi-ini ukamuonagira noti-ini ya 500. Ngeribotera Kameme TV, Jeta Gitau wa Wanjikũ. Igatho Gitau wa Wanjikũ ni riboti iyo. Tugukire githina munene wa mai wa makiria ma miaka 50 uria gumeire ikari ya itura ria Gatina gicigo-ini kia ubunge kia Mathira wahota gukinya muthia ona waki wa itangiria muigana wa ciringi milioni 3 warikirira. Ni kuringana na MCA wa wadi ya Konyu Eric wa Mubi, wenji wa irima ria mai riria ririhuthika kuhe aikaria ya mai ni urikirire na uhuthirite muigana wa ciringi milioni 1. Wahu wa Ngugi niwe wina ndeto ino. Thutha wa ihinda rĩa makiria ma miaka 50 rĩa nyota nene kumana na wagi wa mai, riu muingi wa itura rĩa Gatina gicigo-ini kia ubunge kia Mathira riu ni makuhumuka thabarĩ nene ĩrĩa mathiaga ya gwetha mai ma kunyua o ũndũ ũmwe na kuhuthira thutha wa waki wa itangi o ũndũ ũmwe na irima rĩa mai kurikirira. Kuringana na ikaria ya wagi wa mai mega ma kuhuthira ni umatigite hatikaini ya kugumirwo ni mirimu iria yumanaga na mai matari matheru, na ugwati munene ni ati ta ihinda riri bururi ugumirwo ni king'uki kia homa ya COVID-19. Mahinda maya tutai na mai ma kuigana ni turathinikaga muno tondu turabatara mai maingi ni undu wa kuiga nginya micii itu i mitheru. Angi twina nyumba turathambia na cioro na still tugacoka ni undu wa mawatho maya ma corona ri ni turabatara gukorwo twina mai kihingo-ini. Uguo niguo kwahitukirio guku. Turagiraga handu haraihu tondu mutungi umwe turariha ciringi 20 no turetigagira muno nundu wa corona tondu macio ti mai matheru. Muingi wa wadi ya Konyo urauga waki wa itangiriri ni ukumaura murigo munene na ni marihotaga na kuruta mawira mangi kuona ni marahuthagira mathaa maingi muno magietha mai, undu uria wikiritwo mukonde ni MCA wa wadi ino Eric wa Mubi. Tuikarite ihinda inene muno tutari mai
kwa ihinda iraihu na mathina maingĩ mũno, no rĩu Ngai witũ nĩ aragĩtũiguĩra tha nĩ tondũ nĩ tũkuona maĩ. Tabarĩra ĩno ya mũigana wa ciringi mirioni 4,200 yarĩkĩrĩra gũtigĩrĩra mĩciĩ 1,500 nĩ yanyotoka na yeheria ngarama ya ciringi 20 harĩ o mũtũngi iria aikari mararĩhaga makĩgĩrĩrwo maĩ macio nĩ nduthi. Ina capacity ya maĩ lita 225 na hiyo ni kuga 225 cubic meters uge citua liters ni lita 225 na macio ni maĩ maingĩ mũno megũtũmĩrwo nĩ andũ a gũkũ Gatina tondũ itangi rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩihũrĩte nĩ rĩkũhũnia andũ a gũkũ mĩciĩ 400. Wamũmbĩra uga wona itangi rĩrĩ rĩa lita 225 rĩarĩkĩrĩra tabarĩra ta ici cikũhũrwo cabi matũra-inĩ mothe ma Konyo nĩguo gũtigĩrĩra to kũnyua tu ona ũrĩmi no ũrwatwarithio na mbere na maĩ maya. Tũikarire thĩ na tukiona nĩ wega twanjie gwetha solution ingĩ tondũ maĩ maya makũrehwo na raini rĩmwe nĩ marengagwo na makaga magũkinyanĩra, no tukiona nĩ wega tũngĩenja boreholes no cikorwo cikĩhe andũ maĩ consistent. Ihinda-inĩ rĩu Wamũmbĩ nĩaugĩte gũtirĩ ciringi ona ĩmwe yũrĩte harĩ waki wa tabarĩra ĩno, akiuga marĩ na mathabu ma ũrĩa mbeca ici ihũthĩkĩte. Oho nĩokĩrĩire arĩa makoretwo makĩringana na tabarĩra ĩno, akiuga aya nĩ thũ cia ũthii wa na mbere. Mbeca cia thirikari ihũthĩkĩte ũru na itangi nĩ rĩakĩtwo wega na rĩgakwo itangi rĩrĩa rĩagĩrĩire na standard iria ciagĩrĩire, na nĩgetha rĩu twarĩkia gwaka itangi tuonorerie maĩ itangi andũ mathĩre. Ribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Gatina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Wahua Ngũgĩ. Rĩrĩa mũtumia o wothe ohanda gĩkoragwo arĩ gĩkeno na mwĩhoko kũrĩ we gũkinyanĩria ihinda rĩake rĩa mĩeri 9 ya gũkua ndeo nĩguo aheo mwana, no amwe nĩ magaga gũkinyia mĩeri ĩno na kũheo ciana itakinyanĩirie matukũ ma gũciarwo. Ũmũthĩ uma mũthenya wa gĩkeno kũrĩ Teresia Njeri ũrĩa waciarire mwana atakinyanĩirie matukũ ma gũciarwo, kuona aciarirwo arĩ na mĩeri 5 na ciumia 3 na akoretwo akĩrorwo nĩ mandagĩtarĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 na nuthu thibitarĩ-inĩ wa makĩria kana thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Wangui wa Mũirũrĩ. Ũyũ nĩ thibitarĩ wa JM Kariuki Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa kuma na ũndũ wa mwanya thutha wa Teresia Njeri kũheo rũtha rwa kũinũka na mwana wake wa kairĩtu ũrĩa aciarĩte atakinyanĩirie ihinda rĩake rĩa gũciarwo. Ciana nyingĩ iciaragwo irĩ na ciumia 37 nginyagia 40, no mwana ũyũ aciarirwo arĩ na mĩeri 5 na ciumia 3 na arĩ na ũritũ wa gramu 800 iria ciacokire gũcoka thĩ nginyagia 700 ta ũrĩa Edith wa gũtũũria nĩ nathi wadi-inĩ ya ciana thibitarĩ-inĩ ũyũ wa JM Kariuki aratarĩria. Kana gatarĩ gakinyu nĩ gakoragwo kinya mĩrĩre yako mĩnyuĩre yako ya iria ti ĩrĩa ya kawaida, koguo nĩ njĩra ya kũhuhĩrĩria, nĩ njĩra ya gũcancel kinya the mother tondũ nĩ ũhoro wa gũkama kinya iria. The mother had to feed well, rĩu akarĩa wega nĩgetha iria rĩgakiuma. Kũringana na Josephine Imera ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa ciana thibitarĩ-inĩ ũyũ, augĩte kiuma gĩkeno kĩao makiona mwana ũyũ arĩ mũgima na oho kiro ciake igakinya 2.5. She became like family to us. We've laughed with her, we've cried with her. When the baby could give us care sometimes, kanasahau ku breathe, but all in all, God has been grateful, and today is a big day. We get to take this baby home. Nake ndagĩtarĩ mũnene Rachel Kinyajui augĩte kũrĩo ũyũ ũmũndũ wa mwanya makĩria na magacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhonokia mwana ũyũ, gũkũ akiuga o marekire ũrĩa mangĩhota. Nĩ aheirwo mwana kahinda gatakinyĩte na turahota kwĩkĩra kwĩ nasarĩ itũ, na rĩu ũmũthĩ twĩna gĩkeno gakinũka mũciĩ kena kwĩ kiro 2. Nyina wa mwana ũyũ Teresia Njeri hamwe na andũ a nyũmba yake nĩ macokeirie arigitani a thibitarĩ ũyũ ngatho, makiuga nĩ akenu nĩ kuona makinyanĩirie ihinda rĩa kũinũka. Kuma rĩrĩa matũrĩte marĩ onake nĩ ngũtũra ndĩmũcokeirie thibitarĩ ĩno ngatho na thiĩ na mbere na ũtungata ũcio mwega
ndamacokeria ngatho na Ngai aromũrathima. Nake George Wambogo uria ni murugamiriri wa bodi ya utungata thibitari-ini uyu ni akeneire kwirutira kwa madagitari thibitari-ini uyu. Makoto magĩũka kwa wĩingĩ makiria ona makiria acio ndagweta na no twathire mbere kũmatungatĩra nigetha ũgima wa mwĩrĩ ũcoke mũndũ ahote gũthiĩ na mbere na marĩa make. Riu atumia ni moritio gwikinyagia thibitari gucekwo riria mundu uhanda niguo angikorwo na thina gukamenyeka tene. Tukame utungata uria agirire makiria kwa ndawa cia folic acid na kurigiriria any infection iria ingirehe labor kahinda gatakinyite. Nyina wa mwana uyu aciarĩire mwana uyu mucii agicoka agithie thibitari. Ngiribotera Kameme TV ni njĩtagwo. Nĩ thengio mũno makĩria wa Ngũi wa Mũirũrĩ nĩ riboti yo njega tũgakũngũĩra ũhotani wa Ngai kana gaciarirwo kena kilo 700 karacokire mũciĩ kena hakuhĩ kilo 2 karogĩkũra kena ũgima mwega wa mwĩrĩ kendetwo nĩ Ngai ona andũ. Tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ikereka-inĩ rĩngĩ tũharũke iharo-inĩ citũ ndũgagĩthiĩ kũraihu.